tugecokereria guku ni ndira hatikwo muno ndagitari Kibicho aranjira pano njega muno tuna ndagitari Dominic Karanja ndagitari Kinuthia Njenga na ningi ndagitari Njoroge Kamuri na ukirugamira Kenyatta National Hospital. Karibu sana. Asante sana. Kai onane otumaga andu morano nigwethete ndirakuni ona munene mwe kuria monanio ma bururi ma morimi turathiite kuona uria bururi urathi na mbere uria andu mararima na ona ni ndina kiganda kuu kia kuonia andu a Kenya uria thibitari irekienderea twina kiganda gitu kuu showground koguo na mundu wothe ungenda guthi kuona no one turonia maundu maria twi Kenyatta thibitari twikagira muingi riu guko ri ndukire andu ukire ndagitari uri ndui kwina andu mareita marigitari na ukunja makahenia andu. Okay. Njitagwo Njoroge wa Kamuri. My name is Dr. Kamuri. Ndutaga wira Kenyatta na ngoro ndi ndagitari wa ngothi. Thondeka mirimo ya ngothi. No riu gwe kahinda kana ni nyitireire thibitari ya Kenyatta. Kuonani uri kurora maundu ria megwithi na mbere. Ndirakuhoera muno uthamaki wothe uki tondu munene murata wako nene hete na ni ndiho lakini congratulations. Thank you very much. Ni twakorwo tukiaragia uhoro wigi ugima wa mwiri na tukugaragia kurora uhoro wigi ithimi iria twina cio thiini wa bururi witu wa Kenya na ithimi iria cire thiini wa World Health Organization. Ukaigwa andu aingĩ maratwarwo India angĩ maratwara South Africa we tondu kire thiini wa thirikari no uge na mate ndagitari Karanja ni maratuhe marigitari mathomete ota thiini wa thi urigiti uria muratuhe kuringana na universal health care. Yes. Ni uringaine na ithimi cia thi. One thing ugwenda kuga nima urigitani uria twinaguo na ndagitari iria twinacio na to ndagitari nginya nurses iria twinacio bururi-ini wa Kenya twina madagitari maria o handu hothe bururi thiini ngima mari thiini wa thi andu aria othe twinao gutiri ndagitari tutari that one no gwire itari we fear contradict ndagitari ciothe twinacio ithimi cia guthima diagnosis ciothe nacio twinacio na reke ngwire no giko kiugaga ona muthungu augaga nyeki yonaga kata nduru mwena uria ungi nikio kuona hindi ciothe ng'ombe kiria o mwena uria wa muhaka ikinyite nyeki iria nduru no iraikia kiongo mwena uria andu aingi kaingi ungitwiria kiria gitumaga mathiiri wa mbere either ni kwaga umenyo wa keri ni kwaga kwihoka andu anyu riu uria tureka ri eta thirikari na in the spirit ino ya UHC na niguo turenda andu mamenyere nigo mwira riu turenda ku make sure andu mambe magie na mwihoko wa facility iria twinacio guku na tumere uria thirikari ikite nigetha rugendo ruru rwa gutumaga andu maume ha magathie India gucenjio higo na tondu mathia gucenjio higo ona mathi maracoko magoko ha to no ithu tukumabuatirira no anyita guku twina hoti wa gucenjia higo gutire andu macenjagia higo nyingi muno ta Kenyatta giki na niki tutaiguaga ni kuigua ni tondu mutienda kuigua rimwe andu mendaga maundu maria meragwo no matiguaga tha ici gikwira ni ithuĩ tucenjagia higo ona kaingĩ thibitari ici ngĩũraigua no maracenjia higo ri andu ndagitari citu haha no cio coordinator project icio ndagitari ona igwa he higo iracenjerio private hospital ici ciothe no ndagitari imwe cie Kenyatta icenjagia higo ici kwoguo ri na riu ni turacenjirie na riu reke ngikwire undu ungi ati makahona in fact success rate itu gikwira na mano ukio twirie success itu ni njega kuri ya Harvard tondu tungigeka mundu wa tungikaruta tungigacenjania andu higo twamba gwika a lot of thorough check up guku Kenyatta na no gwenda urari horo wa Kenyatta ndirari horo wa Kenyatta giki kia Jomo no anyita na no nyende mundu wothe ungikorwo wina wasiwasi oke tumuni na riu tiga uguo riu ona thirikari iratugurire machini iria turihotaga riu gwika nyamu twitaga tissue typing riu tutire tumaga andu riu ta riu ngienda uhe higori cells ciaku no nginya cirorwo na ciakwa no nginya irorwo riu andu turatuire tutumaga nja na ni iratumaga kugie na delay ihinda rikaneneha riu thirikari iratugurire machini riu turikagira hau Kenyatta
turiroraga tissue cio hau tukauga weri na weri no muheane higo ndui wathi uketha mundu wanyu mugoka no nginya cells irorwo kindu twita compatibility riu twina machine yo hau it is the only one in the region riu kuoguo riu process yo ri ni yahutha no anyita wakeri thirikari irekire iramikire sure NHIF mundu wothe wina NHIF cost yo ya transplant turime kitagira yothe na NHIF riu mundu wothe ugwenda gucenjio higo waigua ati ni urauma ha ugathie ugithie India menya ni undu wa kwenda no ti ati ni undu wa kwaga ki tatwira tiriri ndagitari itanacoka kuri ageni yange akwa cost iyo wagweta ya gucenjia higo ta miringithania na South Africa na India in fact gwenda gukwira na tondu ni andu matitaraga ri ugithie gucenjio higo ri muguthie mundu aigana eri muheo na muheani arafu no nginya kona mundu wa kumutekera ke acio ni andu aigana atatu ona tutatarite matiri marathondekwo ri tigiti wa ndege ni mbeca cigana guthina gucoka ucoke utare gukoma kura murako tondu mo guthima komeri muguikara mutiguthie mucenjio higo muthi na mucoke ruciu ri muikara wiki mo wiki igiri ri cost ni kirite already utari uranjia guthinjwo 500 ni mathiu cost ya gucenjia higo guku ri through NHIF turarihia 500 mau matano cost yothe kwoguo ungitarania wina kadi ya NHIF ni wina kadi ya NHIF uke Kenyatta tugwike routine ciothe nduri kindu kingi ukuriha follow up ndakigwa ati nacio ndawa ikagia goro muno follow up again ati na NHIF ndiratumirwo na niguo ndirenda gukwira riu ri na nikio turenda andu matigae guthikiriria ng'ano mutigiri andu matige guthikiriria thirikari ino ya bururi uyu waigua tukiuga horo wa UHC na Ministry of Health they are very particular gukorwa ati mu Kenya ni araheo service iria imwagirire kwoguo andu aya marari ati he gutirathi ri icio ni tucietaga imeheme mundu ni oke tumwire tondu tungigucenjia higo atia tugucenjia arafu warikia gucenjia tukwire ru tutigikota gukuha guke dawa no anyita kwoguo twina program iri iratuma wona wacenjio higo ri dawa icio daktari ni citagwo immunosuppressant tukenderea gukuheithia na program iyo na tukenderea gukufuatirira and that is part of the UHC uria thirikari irenda gukinyerera ni ati ndarenda mu Kenya wothe athiage gutambika na kuunja nikio ronire nginya dialysis thirikari ino andu marauga niwe ra distribute the dialysis units ru tura mathomithiria guku tukera andu ni magekwo dialysis gicagi UHC ngwiciria nä må gå kä nda rå honge rwa å kinyaniria no memerekia rwega tondå rä u ndeto ta icio tigane kä må rä twakwe no amenya ndå cio ringä ramenya atä rä ndagä tarä na hakwa mwene ngwiciria nä må gå kä batara må no ona kå nyitwo må no mbaru harä å guo agweta atä andå nä marahanyuka magathiä India magathiä kå rä a kå ngä yet tau hena patient ndakoragwo ngä rå mä rä ra å kona ona process yao ya transplant å kona nä very serious andå aitå hihi gatagatä-inä ka kå rä a må thuri å no igua nä angåha arä thirikari gå tigä rä ra atä nao ndagä tarä mä kora arä a nao maraumagaria andå aitå nä guo mathokome commission nao nä maikio ngono kiria gikaga na ukitwa na standard cia kura turaga US ona to US ukira mabũrũri na with a good example doraga nĩ bũrũri ta Singapore ukirora mabũrũri kiria gikaga nĩ thirikari go take control gwa rauga once you take control na uge services ici nĩ tũraheana gũkũ na twĩna cio rĩ then the next thing you do nĩ go control nĩkĩ kĩratũma I think what we do nĩ aheana nĩ gũkorwo hena andũ ũguo waiga rĩngĩ mũndũ nĩ arathondeka kĩndũ gũtũma mũndũ ũyũ nja na so the cell tuna andũ aitũ kĩrĩa mekĩte nĩ kũmenya atĩ nĩ toni iria mekũgũtha nĩguo mũndũ etikire gũthiĩ to nĩ ahirwo ga commission what our people need to know nĩ kũgĩa na trust na reke ngwĩre I think ũguo waiga rũhonge rwa gũkinyanĩria nĩruo rũkwenda kũhũrĩrwo tondũ ũngĩthiĩ ũrie maitũ mũgũrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩarĩ njungwa na irigũ oĩ constitution yothe ona nĩ angĩa kũgweteire section ciothe irĩ if we do equivalent campaign ya healthcare Kenya tondu part of UCH universal healthcare ni kureke
muhaki wa iratu haria ka Mwangi mwendia wa nyama akorwo akimenya one universal healthcare niki ingiona ku niki turaova Kenya niki tutaraova nja utwiha tondu nie I can tell you with certainty ni chamanitie na madigitari maingi US ria matrinire Kenya makam transfer waigwa te kuja nio mararirora ni marirora wega biu it's a very true na in fact maturita like any other it's only the system when they bias to give manager no nginyo shock residence then you gethie kurigitana ni ndwa ko harmonize the whole healthcare but I think kiria twagirwo ni gukorwo ni kwamba gukaba niki kiratuma andu maime number 1 na number 2 wona weka uguo no hote kugarura meciria then you be able to tondu reke andu mirimu iri ratuma no igua riu uguo ndagitariga kuri andu moya angigia higo ni akua a lot of people ugemera ni magia murimu wa ngoni makua tondu matiui the help is next door. Okay, thank you. Na njoe nende choka kuriwe ndagitari Kamuri wire andu aitu no bati guka Kenyatta process ingigakinya Kenyatta ri ni iriku no kiure abokinyire oro hau sina je gatagata-ine kainyu murathomithania na Kamuri ni muri no ria murutiranagia wira ati Kamuri arora kamundu karia goka gaka gatithomithitio ni ndagitari wega ni mwekaga ni mwevaruitaga gatagata-ine ehe ni gukwenda refresh ndera gwati ni ndohegire muno ati urigitari urathi gucenjagia ngana miaka 5 ni murutithanagia wira uguo ni twikaga ke njuge thiini wa urigitani akorwo wi ndagitari uheagwo marua ni Kenya Medical Practitioners and Dentists Board nigetha uhote ku practice nigetha uheo license o mwaka no nginya ugerere kundu uge ni ura keep up ni urathire weka gathoma giki nigetha maroma gukiheo ukonania we current wina ugi uratwarana na maundu maria mekiriu na mwena wa pharmacy taguo barikio kuheo marwa ni Pharmacy and Poisons Board no nginya o mwaka uheo license ya kuruta wira ucio nigetha uheo no nginya ukorwo ukionania ni ugereire ikero icio ati ni rekire ni ugereire weka training ciganona nigetha uheo marwa macio utangikoguo ndugikiheo marwa na waheo ndugikiruta wira ucio koguo ngikora ndagitari akiruta wira ena license wakima ehario fati ndaigira gwa Kamuri wambere ukamba korwa kana na Kamuri uguo ri fati kuonake license yake na ni current ni ya mwaka uyu ti ya mwaka uri ungi tondu agikorwo ri hetwe yo ironania agihitukire ku guothe eherio cio ndathie kuri pharmacy ri fati kuonake na utaguo watho ugithe atiriri waingira kindu kia mbere rore ena license ni hau arauga ni ngania nithawe na certificate yake hau ucio redia niwe fati ku ucio redia ni ubataire gukorwo e control hau no riu ri mutino ria wihone atiriri ni undu wa kwaga urumereri wa maundu macio ri thiini wa Kenya na ni kunyurithia kiro kudakwe riu ni rabia kwera hau tondu ndoni ne haitana ri urakora o mundu wothe araingira hau akoga ndahingura pharmacy na ndari athie thukuru inyu muthomeire maundu ma pharmacy na pharmacognosy murendia marwa murakomborithia marwa manyu ngiri 30 riu ri ni kiuria kinu kiria kega wa njuria nima ni kuri ikomborithagio no riu gwekire atiriri ugikigwa market failure bodi gituga ni gwetikirio andu othe ongorwo ni metago technician makiheo marwa mahingure pharmacy thiini wa thi gutikoragwo uguo makoragwo makiassist na nyita riu license ikingiha ciingiha ri na tondu kuria na ndumo biashara i pharmacy-ini aya nawo tondu one akabia riu renda license yaku nigetha hingure pharmacy riu magundu macio ri unfortunately ni undu wa kwaga urumiriri watho kurumirira uria ugite 244 tondu weho niguo number 244 riu ni gwakora andu acio meraga na mieke ya kuruta wira ucio no turia kukwirite riu maundu macio waingira riu ubataire kuona ritwa ni degree yaku hau degree certificate na license yaku hau riu gutiri mundu wikaga ata gwakora ni kindu na pharmacy ne fati kwa appraisal o mwaka every year ya ndagitari o mwaka o the same thing. Okay, thank you. Atiri ndagitari andu othe kuma kuria kwanyu Njoro kuma gwitu Kieni na kuria kungi mundu agia kahoma o Kenyatta no agirire guka Kenyatta National Hospital referral ni ndu Kenyatta ri yagiirwo gukorwo ikidiri na mirimu iria twitaga mirimu nguthi noe riu ni tori riu ate ya kana ya kurema kuhia noe cietagwo ni makuhia tondu Kenyatta yagiirwo gukorwo ikidiri na specialist. However,
system ya referral niyo yambire ikigia na kawasiwasi kidogo. Arafu ri ni undu andu ni metikitie ona igwa andu magiteta ri andu ni metikitie Kenyatta muno na hindi ciothe ona gwi kwanyu ngigwa mu ni arehwo Kenyatta ri wiciragia atia ucio riu ni witu na ngai but basically Kenyatta yagirwo kudiru na mathina maria chronic maria mekwenda specialist no na riu ta wira wa higo wira wa higo actually wira uria twagirwo gukorwo tukiruta ri ti guka guthambia andu higo ta twire Kenyatta batie gwika atia Kenyatta bazas na riri ugitwiraga structures cia gucoka uguo nginya kuria PGH riu wikaga uguo referral system iganitio section ithathatu kwi level 6 itha ici tukiaria uguo ri ni nyamu ithano tu Kenyatta memo Mathari ino Mathare me Muthaiga na spinal injury no haha na Moi teaching and referral hospital ira imwe university neno riu turahingura KU icio no cio ciagirwo gukorwo ci level 6 kumania na hau iria twatwire twitaga provincial ni level 5 tugaikuruka ningi Gatundu na ki ni level 4 cigathi cikurukitio uguo nginya ka health center karake hau hanyu ri Muigari kau ni level 1 kuria twitaga primary health. Ideally warwara primary health wathi hau primary health ukaigua ndagitari ura kana clinical officer uria wi hau ndangihota ri agirwa gutume level 2 wathi level 2 ri akwire facility uri urenda ri wewe na murimu wa cukari na riu uyu ri ukwenda kundu kwina ndagitari ugatumwo level 3 level 3 ongoro kutiri na specialist wa diabetes tugeri agakwira we thire level 5 ku nikuo kwina consultant wa diabetes wakinya level 5 for example riu ukorwo riu murimu waku wa diabetes ni waingirire ngoro ni waingirire mahindi na ni ukwenda some intervention area ikwenda nao sub speciality riu ugatumwo kwi ndagitari iria nguthi wekwo Kenya ukarehwo Kenyatta no wanyita iyo ni category imwe ya mirimu. Wakeri kuri mirimu tuonaga ni gukorwo kungi level ici ingi ciothe ri matiri na ndagitari specifically ucio wa kudeal na murimu ucio specific tondu specialist ni guthomithio ithomithagio na ciendaga guthomithio miaka mingi ni thirikari riu Kenyatta ri ni korona na advantage yo tondu nio na ndagitari acio ndagitari icio ndagitari taru dermatology taru twarie horo wa dermatology takamure ti thibitari nyingi cie ndagitari ya ngothi Kenya ngima ndagitari cia ngothi ni 20 no anyita na nyingi cie private riu ngitora aria me thibitari cia thirikari ni anini riu ni ugutumwo Gatundu wirwo thina waku kwenda ndagitari wa ngothi hindi o riu ni ukuneo irwa wirwo straight thie Kenyatta to ni kuo kwina kuri Doctors Plaza kana thibitari nyene okay kuri ndagitari citagwo rheumatologist for example andu aya a mahindi ti aingi Kenya ungitwiria ni anini muno riu acio ni andu aya madira na lupus no igwa mudipweta lupus na indo ta icio acio riu nao ni ukwirwo haya kuri neurosurgeons andu aya mahinguraga nerves aya mahingura kiongo ta riu ni uguire wagia crot again ti aingi Kenya riu wagia na problem yo ikwenda spinal rigi operation cia spine na kana na batara speciality nyingi na cie Kenyatta na kuri mirimu yendaga kindu tutago multidisciplinary ate ogo ni guguthinjari ugukorwo ugithinjwo ni ndagitari ta ithano guo cia different facilities riu Kenyatta ri noyo ikoragwo na capacity yo arafu transplant Kenyatta ningi noyo ikoragwo na capacity yo ingihota gucenjania organs no accident ni kwaga na accident riu nayo accident ideally accident ri no mutino ndukiri mwene no gukaukaga riu ri accident ni tuyaga no ningi ideally accident ciagirwo gukorwo igithie facilities ici ingi kuringana haria wagwira taru Bagathi road nyonaga na accident yagira Bagathi road na thibitari ya Bagathi hau moka marehetio Kenyatta no anyita na ringi no guoko kunikire kana kuguru kunikire gutiri clinic utangihota kumanage kunika gwa kuguru
no riu iria complicated na ithu tuticokagia wago ni complicated tuga ucio niguo wira witu no turagia facilities icio ingi please mundu wothe ungihota ku manage tiga kurira wira andu ni matige gwitigira wira tondu kuria wira ni gwika atia ni kuruta mundu aheo wira murwaru ukamuteithie waremwo haria waigua ni waremwo pio ati ni urenda Kenyatta guteithie ri hau niho tukagira ona tuti complainaga ithui twendaga kureherwo mawira maria maremete riu function ingi itu ya Kenyatta ni guthomithia madagitari maya mothe urona mathomeirwe Kenyatta na Kenyatta aya na Kenyatta ni kindu kimwe University ya Nairobi na Kenyatta ri korwo kindu kimwe Moi matike na guthomithia kwao na kuu ona mathomithagia University ya Moi ona githomithagia dagitari no riu dagitari nyingi urona guku ri cithomeire haha postgraduate nyingi aya specialist ri mathomeire uku o haha ucio ni wira wa Kenyatta gukwira gwate itanda ni iragire itanda ri ni ciagaga na ti ndikwira ati itanda itiagaga igukia gutanda gwi kindu gitaihuraga matatu ona matatu ri yokerwo ndiraririe na kamuri na reke ngwire ni kamuri urandeithirie kuona gitanda ndukana again ndukahenio na ni kwenda gwera Kenyans ndugamite haha ndimarorete uguo ndukana henio ati he mundu raguteithia wone gitanda tondu njuragia mundu atiriri no uyu nguruta gitanda jeherie we nguigirire hau uta deserve it especially itanda cia ICU do you know tariu ngwire na wenda kumenya thirikari ni teithitie ri Kenyatta tha ici twina itanda kimwe $100 njara 50 cia ICU na ciothe ikorwo ci njihuru ona tha ici tukiaria uguo twatire twetereire no uraigua wega tweherie twikire ungi no riu ndakwira ati na andu matiguraga ni kuihuru ukwiciria ni gitanda turahitha mundu angihitha gitanda wiki atia nakio nwanyita tukwamba guikiria wakeigua tukiaria mada tutaici no uciguire na ni wakiona dagitari turakeria gwiteithia turaugire tukuruta witu na turute wanyu tuwire uhoro wigi a Kenya uhoro wigi ugima mwega wa mwiri hari ituginya cia thirikari uhoro wigi ugima wa mwiri tukwamba guikiria tugicokereria kahinda gatari haraya